Mũtongoria wa ngwatanĩro ya AZIMIO la UMOJA Raila ODINGA nĩ akuruhanĩtie ngirimiti ya ũgũri wa maguta gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na mabũrũri ma KIARABU na gũkorwo ĩrĩ kĩhumo kĩa mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri. Ta thogora wa igũrũ wa maguta na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, akiuga ngirimiti ĩno yarongoreirio kũguna andũ anini na kũhingĩrĩria kambuni ingĩ cia maguta kumana na kũrehe maguta bũrũri-inĩ. Well, the deal was a scam for which we now demand full disclosure and full accountability. It is corrupt and rotten to the core. It is state capture by Mr. Ruto and company and a conspiracy against the country. Ruto's collapsing the country while feeding Kenyans on lullabies. Kũringana na ODINGA, thirikari ĩkoretwo ĩkĩhenania atĩ yekĩranĩire ngirimiti ĩno na mabũrũri ma Saudi Arabia na UAE nĩguo kũgitĩra kambuni ithatũ iria ihetwo marũa ma kũgũra maguta maya kumana na kũrĩha igoti. Ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho, kuona andũ anini nĩo makoretwo makĩgunĩka na ngirimiti ĩno kũhĩtũkĩra kambuni ici ithatũ cia Gulf Energy, Garanawel Kenya na Oryx Energies Kenya. Serikali ya Kenya hajaweka mkataba na serikali ya Saudi Arabia au ya Emirates. Hii ni kati ya wizara ya kawi yani wa Kenya na makampuni, moja ya Emirates na ingine ya kule Saudia moja inaitwa Aramco. ODINGA nĩgia kuruhanĩtie kambuni ici ithatũ na kuongerera thogora wa maguta na gĩkĩro kĩa igũrũ gũkĩringithanio na ũrĩa magĩrĩire kũmendia. Rĩu akĩenda thirikari ĩkanje ngirimiti ĩno na ĩcokererie ĩrĩa yahũthĩkaga tene nĩguo kũruta mweke kũrĩ kambuni ingĩ kũgũra maguta kuma nja wa bũrũri. Yote pale ambayo jamaa wanakula hapo katikati, hapa kuna hii panya ambayo inakula hapo katikati, hiyo ndio inasukumwa kwa wananchi hapa. Na kwa kila lita ambayo unanunua kuna shilingi 30 ambayo imewekwa zaidi juu yake, na hiyo inakuliwa na hao watu katikati yao. Ndio tumemwambia Bwana Ruto, utuambie sisi hao watu ni kina nani, na kwa hiyo unawajua, wewe ndio uliwaweka pale. Igũrũ rĩa ODINGA nĩ akuruhanĩtie itua rĩa bũrũri wa Uganda gũkanja ngirimiti yao ya kũgũra maguta kuma gũkũ bũrũri-inĩ na moritũ marĩa maumanĩte na ngirimiti ĩno. Akiuga ũndũ ũyũ gũka na moritũ maingĩ igũrũ rĩa marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri. Uganda is shifting to the central corridor, meaning that they are going to be using the port of Dar es Salaam or Tanga rather than Mombasa. The volume it ferries via Kenya pipeline has dropped by 52% from 70%. So other than making petroleum products ever more costly, the deal is going to kill the Kenya pipeline company as soon as this year. Moritũ mangĩ ODINGA akuruhanĩtie ngirimiti ĩno na gũcũngĩrĩria nĩ gũbutwo mawĩra kwa aruti wĩra makambuni matiganĩte marĩa mathiĩte na mbere kũigua ũritũ wa ngirimiti ĩno. Rĩu akĩũria honge itiganĩte cia thirikari ta EACC gũtabania ũthuthuria na gũthitanga arĩa othe makuruhanĩtio na ũici ũrĩa ũratabanio kũhĩtũkĩra ngirimiti ĩno. Must immediately cancel the contract and revert to the open tender system, which ensured guaranteed supply of petroleum products. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.